Wakini. But good morning. Morning, sir. Wakiri wate. Gotire na uru? No gotinda ira tukiaria uhoro wa Kiambu. Ano turathi wega. Muno mwikite analysis ya maundu ria. Maikarite na uria gukuhana. Muno. Ni turageria mbeu njithi ni raikara thi ni raria. Kiambu geithanie. Gutungirio na ndeto. Ni uria maundu maikarite. Ni thengio ni twakinya. Jam nene muno no ni twagikinya na aria magikarite matwiroreire kameme turoraga rucini no wega karibu sana. Asante. Haya, reke twambiririe basi cia Kiambu tondu wanakorwo speaker wa county assembly ya Kiambu ona ningi uhoro uyu ni turawaririe makiria na riu ni ihinda ria kuruta wira tondu ni ukuririkana ngucanio ciambiriria ugithii uguo county assembly kiuga mundu uyu gwitwo Ferdinand Waititu tutire na mwihoko wake senate ikihura uhoro ucio muhuri akiehera ningi turagiikaranga twetereire kurambiriria siasa cia deputy governor ekuma kuna Nyoro riu aroiga ni ihinda ria kuruta wira nene ngiuga Nyoro ndauga governor wa county ya Kiambu Mheshimiwa James Nyoro aroiga ni ihinda ria kuruta wira neno ni ndudu yakwa ya ministers no yo niwe deputy wakwa ona ahitukio ni county assembly ndeto no ramukirirwo na njira atia no ronire appointment ici especially ona kuiga muno ginya andu aria amwe aria mabutitwo ni Mheshimiwa Waititu na aria angi marari ndudu-ini ya ministers ya Waititu aroiga no tukuruta wira na inyu ni kundu kurito muno Kiambu tondu kahinda kau uguo ni andu aingi muno mareritwo magithurwo ni kurariritwa Nyoks ni kurariritwa Mugwe ni kurariritwa wa Gicumburu andu aingi muno no governor ni aragithurire mutumia wa murata wakwa muno wetagwo Jesse na ni arugamite kuria Gatundu uria tukuga no wega tondu gender niyo ya gender na firstly secondly twina thiku igana rimwe na Njogu ndirakwirire tutikuhota kwaria uhoro wa governor Nyoro twina thiku igana rimwe tumuhete rutha turore ni atia gwika twarikia thiku icio igana rimwe ni guo tukanjia kurora na hari ona mundu ungi tondu ona uri urakire kuo ni athiete igoti-ini mawakiri ni mararigwo kungithii gutuike ati process ni yathire uru kungithii atia maundu mau uguo ona ira tuikarite thi tukiaria mawakiri hi igoti ringiuga ABCD kungithii atia no uria turahoera governor wa Nyoro ni ati guku ni gwitu Kiambu tuthekereirwo kahinda kaigana ona miaka iri tugutoire tuthekagirirwo hihi ni gucoka uria kwari kahinda ga kuonania Kiambu niyo i mbere koguo for me ni thengio ni guthura Madam Ngugi na Madam Ngugi ni njui ona ni arugamite Gatundu na gakorwe mbere muno ni mwendi andu na ni muruti wira na no arore Kiambu maundu maya mangi ma cabinet ni ndiraigua ona tutire twamenya ka ni umufute no utari mufute no wi mbere no wi thutha no acio tariu ndagitari wa health ni tumui ari kuo na ari mwega na ni njui twanjie riu kurora Kiambu kana ni guthii na mbere he mwanake kana ndimwite muthuri na murata wakwa kuruirira thirikari ya Kiambu county ni aruiririre na njira nene makiria na ari mumemba wa United for Kiambu na mundu gwitwo Ferdinand Waititu akimuririkana na akimuhe giturwa ari minister thiini wa thirikari yake agicoka akimuhamurithia na akimumburithia bara na akimwira ume na agithie ona auma no athire na mbere na gutindika
na gwetha kihoto kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu ndari horo wigie mugwe andu aingi mareciragia at least ni akunengerwo ni agugicokio thirikari-ini ni mundu ugwitwo Governor James Nyoro itakiui ona we ni uraigua tau tamugwe akoragwo akiheo change itaiganire ni short change akiheo change itaiganire ni atongoria mugwe ni murata wakwa twarugamite speaker ngimuhota na onafutwo nie ndamwirire uka nigukuhe services cia free guthi igoti-ini ni kuroneka ni aruyite muno nginya okorwo no uririkane nginya kuhurwo bara ya mwiri kuria county kundu twathire igo twageririe andu acio manyitwo andu akuma Kayore makiremaka kunyitwo mugwe hihi niki kiragiririe munene ecirie horo ona kaundu kanini ga cabinet uria tungiuria ntukuria ringi tondu Ferdinand ehera ni acokirio advisor wa governor ntukuria governor arore mugwe hihi ndangiratuikire deputy tondu hihi deputy ni kuragituikire ni madamu ri no amurore tondu mundu ucio ni aruire Kiambu ni aruire United na ni mundu wendete Kiambu tutikamute muno tondu twamute yo he step igere Dr. Nyoro aramake na ingimuthukiria uria ekire Kitui ntuonire maundu mau uguo ni atuike mundu wa Kiambu na murori wa Kiambu na acoke arore mugwe ni atige tu kumutua uguo tondu an enemy agituika enemy uria ahurire mugwe ahurire Ferdinand angianjia kumuhura guthuka muno niraiguire ka video mugwe araria karito muno ni arauga riu ni akwirutira kurwa na angianjia kurwa mundu uyu ona the 100 days ciiragwo 100 days ni ikurehe thina na njamba cia kurwira wiathi murwira wiathi ni akenegwo kuria matunda macio no Nyoro arambiriria kaunti ya Kiambu ahana atia ni urona ta ekuhota gu consolidate support kuma kuri kila mundu andu ni makumuhe benefit ya kugareke tukurore uria uhana kana ni urona ati wira wake no muritu watarate nginya atongoria a Kiambu county matire mamenyeka kwaria na mugambo umwe kuga ino niyo county to o mundu agucagia na hake ena thina munene na nikio turamwira ithuĩ tukirite for 100 days arokire mbere kuyitwo kuhuranitwo guthukite aroka riu kugeria gucenjia na angikorwo atari transformative ihenya anjie gucenjia mathibitari ni ahe ndawa uici ni uthire moral ya aruti a wira ni anjie thibitari ni iheo ndawa mabarabara uguo angirega gwika ihenya narua na acoke anyitithanie atongoria angirega gwika uguo within 100 days ni akugia na gathina na nie thikũ ici 100 tondu nie ndirenda kwaria njogu before 100 days goes angirega kwanjia ku hit to the ground ni akura na nikio tau kahinda gaka araikarite atathondekete cabinet niki thikũ ci nyingi na nikuratuika ati ni undu ni aretereire thimu ya ng'ania arari ekio ni atuike his man amenye ati miaka iri ni minini muno na ndakae kuthie njira iria irathire petition ikiragwo petition andu 200,000 magekira petition ati uinuke kuona 400,000 no immediate emenyerere tondu Kiambu riu nitwo Wanjiku
Kiambu arenda wĩra. Niĩ ndirĩ na problem nake. Thikũ ici igana rĩmwe tũtikwaria mũno, reke athondeke thirikari, one njĩra, arore tuone nĩkũ agũtũtwara. No arore thibitarĩ, arore barabara. Icio indo igĩrĩ nĩ Kiambu nĩ thibitarĩ na barabara. Barabara. Tondũ rĩu ithuĩ tũrĩa atongoria tũtindaga maharambĩ nĩ gũkorwo atĩ wathiĩ gwa thirikari ndũrĩ na ndawa. Rĩu no mũhaka ũthiĩ private. Wathiĩ private no mũhaka tũgwambe tũkũrutĩre mbeca. Ndũrĩ mbeca no nginya waita. No mũhaka, koguo arore thibitarĩ, acokie Kiambu harĩa arĩ. Na aruti a wĩra amarore moral. Nĩ njiguĩte na nĩ sorry nĩ gũkwĩra, nĩ njiguĩte andũ makĩanjia kuga atĩ beti makĩanjia kuga atĩ ndĩrabutwo atĩ ndĩrerwo ndĩ wa Waititũ. Na noguo Waititũ okire akiuga atĩ we wĩ wa Kabogo tiga gũka wĩra, andũ matiathiaga nginya mawĩra. Tondũ wona Waititũ agakũria we wĩ wa Kabogo ndakũbuta. Rĩu we ũkehitha, andũ makĩũra maobici. Ndĩraigua tũũndũ tũnini gũkĩrwo atĩ nĩ arauga atĩ we ũrarĩ wa Waititũ. Reke tũtige kuga atĩ mũndũ nĩ wa Kabogo, mũndũ nĩ wa Waititũ, twambe tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũruti wa wĩra. Na mũruti wa wĩra ena point yake. Tũngĩrora ũguo neherere hau ũguo. Ona andũ acio rĩu arabutire wĩra. Andũ acio maroraga Waititũ tondũ nĩ wa maandĩkire. No maandĩkirwo gũserve Kiambu. Wa mabuta nĩke. Wa mabuta ũrenda kuonia nĩ atĩa. Nĩ arore hau ũguo na kwanja kando ya civil service. Tiga rĩu cabinet yake CEC. Harĩa thĩ arore necirie mũno. Inegene rĩu rĩanjia atĩ kũratuĩka atĩ we wĩ wa Waititũ, we ndũrĩ wa Waititũ, we wĩ wa ng'ania, emenyerere tondũ hau nĩho rũgano rũrĩ. Ona macambiki ndonire kamani kamwe kaingatithĩtio mũno ga clip karathiũrũrũkaga. Reke tũrore ndeto ihaha kĩũteti. Deputy Governor Kiambu County Joyce Wangũgĩ. Joyce na one thing no nyende kũmũ credit ndakuaga ngoro na ona rĩrĩa gĩturwa kĩagire gĩa Gatũndũ South no athire na mbere na kũruta wĩra na nĩ akoretwo wĩra-inĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩu gĩa Gatũndũ South na Kiambu. No rĩrĩa aragwetirwo atĩ subject to the approval nĩ county assembly ahĩtũka atĩ atwarwo kũu nĩgetha amũrĩke mheshimiwa Kuria kana nĩ gũthima. Nĩ ũronire we na kĩũndũ ta kĩu kana we ũronire Joyce Ngũgĩ deputy governor wa Kiambu ũrĩa ũqualifyĩte na ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩturwa-inĩ kĩu? Joyce tũmwendete mũno tondũ we ona hotwo kana iyo andũ maugaga nĩ hirwo DNA. Na mũthuri wake ndakwĩra niĩ nĩ ndĩmũĩ, koguo ndikwenda kwaria tarĩ kũmũ support. Nĩ mũtumia wĩ gĩtĩo, nĩ mũtumia mũruti wĩra. Politics cia Gatũndũ ithuĩ tũraria ũhoro wa Kiambu, tũtiraria ũhoro wa Gatũndũ. Ka nĩ mũndũ ũrenda kũhũrithania Gatũndũ, ũcio ti thĩna witũ. Nĩ akũruta wĩra, nĩ agũsupport governor, nĩ agũkorwo akĩrora. Maũndũ maya mangĩ ma Gatũndũ nĩ maritũ na tũtikũingĩrĩra. Na harĩ andũ Kiambu tũraragia atĩ hihi family ĩno nene nĩ ĩraingĩrĩra, nĩ ĩrenda mũndũ. Na mũndũ ũrĩa kũratuĩka ona ti Joyce, kũratuĩka hihi mũndũ ta Nyox wa mbarĩ ĩno nene. Na rĩrĩa tũronire Joyce nĩ ũyũ. Joyce no mũndũ wa kawaida, mũthuri wake arĩ mũrata wakwa MP. Koguo reke twambe tweherie politics cia Gatũndũ, tuge atĩrĩrĩ nĩ aingĩre atũrore enderee. Maũndũ maya ma politics cia 2022 reke magoka na tũtiũĩ ona rĩu 2022 rĩ angĩgĩciria nginya arũgame gavana handũ ha gũcoka Gatũndũ South. Aya
ucio ni wa Kiambu urutagwo mwiruti niguo moigire nduthaithanagirwo nä kå ritå nao ningä Kiambu na Kiambu aya tukiherera uguo reke turore siasa cia bururi na ndeto iria riu nyingi yumiritie ni BBI ya Narok kuria kuratuika senator araugire ati it's a Masai affair. Ndeto yo ndironire MP arakarite muno kuga atiriri BBI turauga inclusivity alafu we ucoke uge ati ino ni Masai affair. Maundu maya uguo country no mwaka tuminyitithanie na BBI no imwe ya maundu ma kunyitithania bururi. He issues tariu Kiambu twina issues icitu, twina issues cia kahua, twina issues cia macani, twina issues cia iria githunguri iria. Icio ni issues cia Kiambu. Ungithie ta Turukana kwina issues ciao. Issues ni rona ati kwina oil, kwina Karamojong na andu a Sudan guka ona barabara kuiyo. Wathie kundu ta Kisumu ni uraigua nginya migingo issue ta iyo. Reke tuge atiriri o country no iri na ka issue kao. Maathai kwina issues ciao no umenyage ati tariu Kiambu twitikirite 40% ya Kiambu ni andu matari ya Kiambu guciarirwo ni guka ni tukomate. Koguo governor kuga ati uhoro wa Maathai BBI ni arahitia tondu acioki ni oki na 2010 constitution ni augire ati he community in every county he community area dominant na hari aria nini na 2010 constitution ikuga aria nini maroragwo ndukama marginalized na nini ndugeciria ati ti andu. Koguo ingiuria Maathai mari ona ka issue na issue ciao ri ciikirwo BBI no matikae kwanjia kuga ati nio aria meku uguo me minority no andu na meku na matikuma. Ni migunda iriku ino maroiga macokerio na magicoka makoiga ati gutikendio migunda ringi na BBI turerirwo ni ya Mugikuyu akorwo agiikara haria hothe akwenda Kenya angikorwo ti hituku na ni turerwo inyuĩ guku mutiagirirwo kwaria ndeto yo ri ni BBI iratutwara mwena uriku ino. Thina uyu wa migunda ukoragwo wi muritu muno ona ungirora Ndung'u report urore Jojo report urore ma report mothe migunda no mwaka tugaikara thi twicirie tondu one of the issues we ni wendeirio mugunda haria Ngong'u haria Gitengera haria Isinya wenderio mugunda ri ni wagurire ni wakire mundu uri akwendeirie ri akwendeirie no kimune mbeca no acoke oke kwitia. Koguo injustice andu matindaga makiuga injustice ati injustice amegunda reke twambe twicirie uhoro wa mundu muguri na tutirario na uhoro wa Mugikuyu tiga kwaria tu o Mugikuyu ario no uhoro wa Mutanzania ario uhoro wa mundu wa kuma Mukalenjin andu ayo wothe Mukisii andu ayo wothe gutire mundu utagurite haha na haha reke twambe twicirie atiriri ntugwitikira Kenya ikorwo iri imwe tutagutinda ati tukiuga ati we wikarite thi we wi mu Kalenjin kana we wi mu Maathai ati guku ni gwaku na ni wendetie na mundu ungi ni okite reke itunyitane. Country jogu ta America kana Britain cia develop ni kindu kimwe ku makienjia highway kuma state imwe guthie ri ingi urateka 4 hours na ni state ya makilomita matangitarika andu makienjia guthie that development tutigicoka riu tucoke uria tugucoka ati icagi-ini
ati karima eta umita mutiume ati tucoke hau uguo gicagi we important gukira ti karima mutiume ni guku Nairobi ni guku Kiambu ni kundu guothe utuikite national ni gukorwo ati ni weheririo haria reke tutige guikara ati na uhoro uyu wa migunda ni andu aingi muno marauga atiriri migunda so what mugunda ni waheo mugunda importance yayo ni uthikwo thikwo ino wari mari ni ukuruta kindu koguo Maathai he MP araririe muno etagwo uyu wa Kajiado arauga atiriri twi guku na twi kuo ona tutirauma ti Agikuyu ni andu othe tariu Githii ni kiingi muno na keuma mucii na kuria kwao kihurukaga biu urenda kuga ati riu ni makweherio koguo tutige kuga ati injustice wendetie mugunda na wendia na gitio na wathii tureherio niki BBI we gathirungu na uria wothe tutariirie uhoro wayo yomanire kuma na ngeithi ici ciaikarirwo thĩ gũgĩkĩrwo kwĩna agenda kenda ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩario gũgĩthondekwo kamĩtĩ ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩoya mawoni ĩroka Bomas ĩratũnengera mawoni kũratuĩka atĩ he kaũndũ kangĩ Kenya matoigire mekwenda kuga kũracokwo ground rĩngĩ nĩtũronire Musalia Mudavadi tũronire nginya Kalonzo akiuga kuongererwo county ũhoro wĩgiĩ gĩturwa gĩa prime minister ta njĩra atĩrĩrĩ we wĩ wakiri Gathii harĩ handũ ũrona ũngĩka ũndũ different gũkĩra ũrĩa BBI ĩkĩtwo na no irehe ũiguano makĩria gũkĩra ũrĩa ũhana kana nĩ ũrona ũguo gũthiĩtwo nĩguo gũthiĩtwo wega na nĩ kwagĩrĩire gũtithiĩte wega gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka uge atĩ nĩ twaikũrũka kũrĩ Wanjikũ nĩ wathondeka BBI report nĩ yauma ucoke ningĩ uge atĩrĩrĩ nĩ wacoka ningĩ kwĩ Wanjikũ he kaũndũ kena thĩna na niĩ nĩndĩrera andũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno na ta ira tũtindĩte ndĩrarĩ redio-inĩ ira tũtindĩte tũkĩaria ũhoro wa BBI nĩ kĩ tũracoka rĩngĩ kwĩragia nĩkĩ tũrathiĩ kũ arabu rĩ mĩcemanio ĩno ĩrekwo mĩnene kũndũ guothe ĩyo nĩ BBI ĩyo nĩ kĩndũ kĩrateithia politician ciarĩte raini ikaria nginya rũcinĩ ĩyo nĩ BBI ũcio nĩ ũndũ ũrateithia Wanjikũ nĩ araigua ũrĩa ingĩenda kuga no wega ũrĩa ĩracokirio niĩ ingĩũria Wanjikũ one athome na ndagathomerwo ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ ndathomeirwo secondly tũmenye atĩ atongoria aitũ BBI hihi marenda ĩkorwo ĩkĩmateithia tucoke kwĩ Wanjikũ we mwenyewe Wanjikũ aikare thĩ athome ecirie nayo BBI secretariat na nĩ thengio nĩ Kĩmani na Mwangi nĩ arata akwa macoke icagi-inĩ macoke kĩndũ gĩtagwo town halls matũthikĩrĩrie ta ithuĩ nĩ tũikarĩte thĩ tũmĩetereire mũno Kiambu nĩ tũrauga ũguo rĩu kũratuĩka atĩ nĩ tũkuongerera itĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũthondekete nyamũ itũ tũrauga gũcenjio biũ ũhoro wa andũ aya maretwo nĩ atongoria atĩ kuongerera itĩ tũrauga inyihio biũ arabu tũtige kuoyaga atĩ gĩtĩ nĩkĩo mbeca ciaku ũrathiĩ kũcaria we Njogu ũgĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ ũthuragwo kanitha-inĩ nĩ njũĩ wathurwo kanitha-inĩ rĩ ũthuragwo kanitha-inĩ nĩgetha ũgĩe mbeca kana ũthuragwo kanitha-inĩ nĩgetha ũcabu reke atongoria gũkũ makorwo ũguo ta Switzerland nginya mũtongoria athiaga na mbathi na ndarĩhagwo county ndarĩhagwo nĩ mũndũ kwĩrutĩra akauga atĩ reke thondeke bũrũri BBI yarega gwĩciria ũguo nĩ tũkũgĩa na ka problem kanini koguo tweherie ũhoro wa mĩcemanio atĩ Mombatha ũkai ngarai ngari-inĩ ũguo no rekei tũcoke icagi-inĩ Wanjikũ athome
na Wanjikũ finally gwĩkwo referendum tondu nyamu ĩno ya BBI no ĩrehe gathĩna koguo nĩ ũranyita mbaru mwaka ũtanathira gũkorwo kwĩna referendum nĩ njega no ningĩ ti referendum ya kwĩrwo atĩ A or yes rekei Wanjikũ ambe aikare thĩ reke BBI ikũrũke icagi-inĩ nĩ igue ũhoro wa iria nĩ ngwĩrire nĩ macani kahũa barabara thibitarĩ ndawa yaigua ũguo reke ambe ĩtige maũndũ maya makuga atĩ prime minister president ndũĩ maũndũ mau ũguo reke twambe twarie bũrũri ũyũ taxation and I'm sorry for telling you that taxation ya Kenya nĩ kĩndũ gĩa gwĩtigĩrwo mũndũ wothe nĩ kũra arora Kenya arora nĩkĩ nĩ ũndũ wa taxation ke BBI ĩkorwo ti ũhoro wa kũrĩa igũrũ prime minister kana president reke ambe arie taxation oririkane TOT nĩ ĩrambĩrĩirie kũruta wĩra na yambĩrĩirie kũruta wĩra turnover tax ĩrĩa mũndũ arĩrengagwo ũtekũmenyekana nĩ wathi baida kana hathara no nginya tũrĩhe thirikari na kulipa ushuru ni kujitegemea. Now tukirĩkĩrĩria ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Twarĩkania na Narok BBI yo ĩngĩroka mwena wa Meru. Ũngĩenda ĩbangwo atĩa? Kaũndũ kanini. Tigai gũtinda atĩ mĩcemanio mũkĩte andũ bai mũikũrũke. Meru kwĩ sub counties ta 11 acio nĩ ma MP na thĩinĩ wa MP kwĩna kĩndũ ta 60 watt akei twambe twarie gĩcagi-inĩ. One, BBI ikũrũkio gĩcagi-inĩ gwĩ cibũ kwĩ DO kwĩ pastor kwĩ kĩ reke maikare thĩ marie reke marore mũgĩũka mĩcemanio ya kuma atĩ rĩu atĩ marĩtwo raini atĩ magavana ma MP ma senators reke gĩcagi gĩkorwo kĩarĩtie. Wanjikũ is losing it in BBI tondũ rĩu BBI ĩratuĩka rĩu nĩ mĩcemanio rĩu tũke tuge ĩũ rekei twanjie nĩkĩ BBI agenda kenda ĩno na ĩno nĩ tũgũ support ĩno arabu rĩ kĩũria kĩrĩa gĩgakorwo kĩ harĩa referendum gĩgakorwo BBI yes or no ta rĩu 205 rĩrĩa kwarĩ banana orange na banana ĩyo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno tondũ BBI ĩna agenda nyingĩ mũno ĩgakorwo hihi one nĩ tũkwenda prime minister kana tũtikwenda yes tũkorwo na ciũria nyingĩ mũno nĩgetha Wanjikũ akĩikũrũka ũguo akauga atĩrĩrĩ ti yes or no BBI nĩ ciũria kenda nĩ ciũria 10 ũguo noguo tũgũteithĩka na tweherie ũhoro wa mĩcemanio atĩ andũ nĩ marauga Narok nĩ marauga kũ nĩ mareheria acio maroka ithuĩ tũgũke tũikare thĩ inyuĩ mũtinde mũkĩaria inyuĩ mũrĩ politician mũratũthomera nĩkĩ tũtieherie kĩũndũ kĩu. Nĩ ũrona ta BBI no ĩngĩrokire kaũndũ atĩ thutha wa report ya Bomas kũngĩrathondekirwo sub committees gũthiĩ kũ dissect tũmaũndũ tũtiganĩte tondũ ngĩmĩthiĩ through ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma tũrũrũngane nginya Raila na governors maigana ũna o gũthiĩ kuga atĩ tunaunga mkono BBI mũkauma kũu mũgathiĩ Mombasa tunaunga mkono BBI yagĩkorwo nĩ hararĩ technical committees tondũ maũndũ mamwe ndĩronire matirabatara tũthiĩ referendum ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kwehereria youth kĩrĩa licenses na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa Kenya mangĩrakenera thaa ici nĩ ũndũ youth ĩngĩrakenera thaa ici nĩkĩ nĩ ũrona ta hangĩkorwo hena idea njega ĩngĩtemengwo gĩcunjĩ kĩrĩa rĩu kĩronekana kĩna ngucanio gĩkorwo nĩkĩo tũratindĩkana nakĩo no kĩrĩa kĩngĩrutithio wĩra gĩkorwo gĩkĩrutithio handũ ha kũhũrithanĩrĩrio hamwe ta mbũri tũrorete o kĩndũ kĩmwe. Twekire atĩrĩrĩ BBI twamĩkĩrire tũkĩmĩhutia na 2022 ĩyo nĩguo thĩna na thĩna ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ ta rĩu Mr. Njogu ũguo wagweta he indo ciagĩrĩirwo gũkorwo ona tũtiraikara thĩ kwaria ta rĩu ĩno ya tender ya youth ĩyo ti kwarĩrĩria tũracoka gũthiĩ referendum nĩ ũndũ wake nyamũ ĩno rĩu nĩkĩo ũrona mĩcemanio mĩingĩ mĩnene nĩ ũndũ andũ nĩ maranjia kwĩ size for 2022 nĩ tweherie maũndũ mau tuge atĩrĩ constitution ĩno
ona twacenjia 2010 twarũire constitution kuma 1989 rĩrĩa gwatuĩkire 2A nĩ gwatuĩka one party tũrũĩte all the way through to 2010 constitution ĩgĩũka. Ta njũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrenda gũcenjia constitution through BBI na mĩcemanio ya public? Nĩ kaũndũ karathumbũranie ndĩ wakiri, na ngũkwĩra BBI twehera 2022 ũrĩa gũgathiĩ immediately ningĩ nĩ tũkanjia BBX ke tũrore atĩ bũrũri ũyũ tũtingĩanjagia, na nĩndĩroririe mũndũ ira, tũkagĩa election, tũkagĩa handshake, tũkagĩa BBI, tũkagĩa referendum, tũgacoka ningĩ tũgacoka election, tũgaka bũrũri-rĩ. Na tũkaheo holiday iria ciagĩrĩire holiday nyingĩ koragwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũkĩrĩkĩrĩria wakiri, ũtongoria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ũrona twagĩrĩirwo kũgera gacĩra karĩkũ? Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akiraga agakua ngoro warora atongoria aitũ ũrĩa mararia na njatũkano, wonaga nĩ nakũ? Hau nĩ haritũ mũno na nĩ twarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ. Andũ a Western Baruhia mararia ũhoro wa 2022 manyitanĩte, Gĩthii 2022 manyitanĩte, North Eastern manyitanĩte. Nĩkĩ kũratuĩka ithuĩ twĩna haro nditũ nene na atongoria aitũ matiraikara thĩ? One, niĩ no njũrie president witũ arekererie rĩu mũndũ ũmwe anjie rĩu gũtũnyitithania, tondũ nĩ kũritũ, andũ nĩ mararũa. Taguo social media nĩ nyonaga twĩ ngurubu ta 100 ũmwe, nĩwonaga haro ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo. Haro ĩno-rĩ tũkwĩka atĩa nĩgetha ĩnine? Mount Kenya twĩna thĩna, na nĩ njarĩtie ta rĩu wa cira wa kĩago, kamwĩra atĩrĩrĩ, wĩ chairman wa kĩama-rĩ, ndũĩte andũ Limuru o ũrĩa twathire Limuru 1, Limuru 2, Limuru 3 tuone gacĩra, tondũ tũngĩrega kũnyitana ũguo tũkagayanĩka na hatirĩ handũ tũkaiguo, na niĩ makaga mũno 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 baba. Natheka nĩ tondũ twathire Mũrang'a Ihura Stadium ũgĩgĩtuĩka Council of Elders, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ marũgame gũkĩrũgama andũ 7, chairman 7. Ũguo ona Wachira wa Kĩago agĩtũcokanagĩrĩria ona wathuri tũrĩ o thĩna-inĩ koragwo na mĩago, gwokire chairman 7. Thank you baba.